Rĩngĩ ngĩhoka ũrĩ na ihinda rĩegana na ũthiĩte na mbere na kũhũrana na kĩhoma gĩkĩ gĩa COVID-19 na rĩu ĩno ti homa ya itherũ, ĩno nĩ kĩhoma kĩng'ũki. Gĩkĩ nĩ kĩhoma kĩretwo gĩthambara tondũ nĩ kĩragagia andũ ona makĩria, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga rĩu kũnyitanĩra nawe ngĩhoka ũrĩ ona ihinda rĩega na no ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na Moses Kanyira TV. Ngwĩra njokagia ngatho nĩ tondũ nĩ njũĩ ti ũndũ wa kawaida kana ti to kinya ũnũmĩrĩre ũtiganaga na TV iria ingĩ ũkarũmĩra Moses Kanyira TV nĩ ũndũ wa kwĩhoka timu ĩno yakwa gũkũrehera maũndũ o ũrĩa marathiĩ mahana thĩinĩ wa thĩ yothe. Na ngwĩraga ũrĩa mũgĩkũyũ ekaga thĩinĩ wa gwĩka ũrĩa kũgũtandaia mwere na mũkobi rĩrĩa aracianĩka nĩgetha acoke acithure, na ningĩ acoke ona makĩria moguo akorwo agĩcithima na rĩngĩ ona ũkorwo agĩgĩciendia. Ithuĩ tũtitigagwo na thutha, ithuĩ noguo tũkoragwo tũgĩka gũtigĩrĩra maũndũ nĩ moka wega. Icio nĩ ngathĩti citũ ngĩkwĩrĩra ndĩcitandaĩtie hau, ndagĩcitandaia maũndũ magakorwo marĩ mega ona makĩria, tondũ rĩu nĩ gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya kũrora maũndũ ũrĩa magĩtariĩ. Ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard nĩcio tũrang'etia rũcinĩ rũrũ tũrore maũndũ harĩa magĩkinyĩte, na tũkwambĩrĩria na gũcirorera igũrũ. Ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard nĩgetha njoke rĩu nyingĩre thĩinĩ wa ngathĩti o thĩinĩ oma. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga atĩ how Kenyans are courting death, ũrĩa a Kenya marauha gĩkuũ, kuha gĩkuũ. Mũndũ uhaga mũndũ rĩngĩ makĩendana nĩ aramuha mendane. Rĩu a Kenya kũratuĩka ũrĩa a Kenya marauha gĩkuũ, how Kenyans are courting a death. Iyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Na ngathĩti ya The Standard ĩkandĩka stop the madness, tiga ũmbũgĩ, tigai ũmbũgĩ, tigai ũgũrũki, nĩguo ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga. Na rĩu tũkĩingĩre ngathĩti cierĩ tukiona irauga atĩa o ngathĩti, na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrakiuga a Kenya ũrĩa marauha gĩkuũ, ũrĩa marakĩra gĩkuũka, marauha gĩkuũ na njĩra ĩrĩkũ kũringana na ngathĩti ĩno. Ona thengia ya makinya marĩa thirikari yothe yanĩrĩire ĩkanĩrĩra makũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa kĩhoma gĩkĩ gĩa gĩthambara. Rĩu maũndũ marathiĩ o kawaida, kana mabiacara na maũndũ marathiĩ na mbere o ũrĩa mararĩ ona gũtarĩ wagagu wa kĩhoma gĩkĩ, na nĩ icigo nyingĩ bũrũri-inĩ kũrĩa andũ marathiĩ na mbere gũcemania, magacemania street-inĩ, magathiĩ thoko, magaceranĩra, gũtirĩ maũndũ macenjetie. Gũkũ nĩkuo ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kuha gĩkuũ, tondũ kĩhoma gĩkĩ harĩa kĩrĩtuthũkĩra gũtirĩ ũtarĩrora keheri-inĩ. Haya, ngathĩti ĩno ĩgagĩcoka gĩkonania haha thĩ, ĩgakĩonania ona ũndũ ũrĩa wamakio nĩ atĩ nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Gĩthumo Anyang' Nyong'o ararĩria andũ a boda kũrĩa Kisumu bus station nĩ mũthenya wa ira kũrĩa Gĩthumo, na rĩu aragĩkĩmera moe makinya marĩa maratangathwo nĩ thirikari ma kũhũrana na kĩhoma gĩkĩ. Ũngĩrora we arĩ na kamask, ena kamask arĩ o wiki, ũyũ arĩ na kamask arĩ o wiki, na ũguo nĩ gũkiuga atĩ ona arangĩri yake matirĩ na kĩndũ. Ũngĩrora andũ aya angĩ othe aramera ũhoro wa kũgitĩra mũrimũ ũyũ, no nowe ena kamask peke yake na kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa kĩrũrũnganĩte haha mbathi stage-inĩ ya matatũ gĩtirĩ ona kĩ, makuhanĩrĩria gũkuhanĩrĩria gwĩciria hau nake nĩ arakĩgũire kĩgeranio. Ngathĩti ĩno ĩgakĩandĩka atĩrĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ, rĩu andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũrĩra nĩ kĩrĩa kĩretwo quarantine, na ĩno nĩyo ĩragĩtuĩka nĩ force quarantine, nĩ kũhingĩrwo keheri-inĩ kĩa hinya. Rĩu ĩgagĩkiuga atĩ rĩu andũ arĩa marakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira, rĩu marekĩrirwo pathi-inĩ, maratwarwo mĩkawa-inĩ mwanya kũrĩa marerirwo mathure gatagatĩ ga kũrĩa ciringi 175
kwa ihinda rĩa thikũ 14 14 days quarantine marerwo marehe ciringi 175 nigetha makorwo magĩkwo isolation kũrĩa Bagathi na andũ arĩa angĩ hamwe na andũ arĩa angĩ mathiĩte na mbere gũthuthuria mũrimũ ũyũ. Ngathĩti ĩno yakiuga rĩu kũrĩ na kamweneni relief CBK frees 35 billion to Caution Bank. Rĩu bengi nene ya Kenya nĩyo CBK nĩrekereirie kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 35.2 iria igũkorwo igĩthiĩ mabengi-inĩ gũteithĩrĩria mabengi kwĩyũkĩria ihinda rĩrĩ iritũ na makĩria gũteithĩrĩria arĩa marenda gũkorwo magĩkĩoya tũmarũni makorwo makĩoya, na ningĩ gũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa kũrĩa gũkũgĩa na mahoro andũ makĩremwo nĩ kũrĩha mathirĩ kumana na ũrĩa bũrũri ũyũ kana ũtongo wa bũrũri ũyũ ũthiĩte na mbere kũhotoma kumana na kĩhoma gĩkĩ. Ngathĩti na haha thĩ no yugĩte ũrĩa mũbĩa ũtarĩ kĩharĩro reckless priest endangers life. Mũbĩa ũtarĩ na kĩharĩro ngathĩti ĩno nĩ arauga atĩ rĩu nĩ aratukanire na andũ kũrĩa mwena wa Siaya kũrĩa athire atukana kũndũ kũrĩ na mathiko akĩmenyaga atĩ ona nĩ aratestetwo arakĩonekana arĩ na homa ĩno kĩng'ũki. Ngathĩti ĩyo rĩu tũgũthiĩ na mbere nayo thĩinĩ wa page cia thĩinĩ ĩragĩkiuga atĩ page ya kerĩ atĩ biacara andũ marahitwarithirie o ũrĩa ta mũtugo kana no mũthenya wa ira gũtirĩ maũndũ maracenjirie, na rĩu gũgĩkĩonekana atĩ andũ nĩ mathiĩte na mbere kwagarara ũrĩa thirikari ĩrauga, na ndeto ĩyo ĩgagĩkorwo yahota kũrehe gĩthĩna kĩnene mũno angĩgĩkorwo mũrimũ ũyũ nĩ ũgũtuthũka ũrĩa gũtanyĩtwo thutha wa ciumia 2. Na rĩu mũbĩa ũmwe ũtarĩ kĩharĩro rĩu nĩ athiĩte na mbere ndeto ciake kwario makĩria, na ngathĩti ĩno ĩgĩkĩandĩka ũrĩa athire kũrĩa Siaya County na agĩkorwo arĩ kũndũ mathiko-inĩ, na mathiko maya nĩ kwarĩ na kĩrĩndĩ kĩnene mũno, na ningĩ thutha wake gũkorwo nĩ akorirwo onekete arĩ na COVID-19 kana dalili cia mũrimũ ũyũ kana arĩ na mũrimũ ũyũ. County Commissioner wa Siaya nĩwe Michael Tierara rĩu akĩũrĩtie Unguja Rienda Bondo Sub County Commissioners makorwo makĩrora namba ya andũ aigana mangĩkorwo maracemanirie na mũbĩa ũyũ ũratuĩka ndarĩ na kĩharĩro. Ndeto ĩyo nĩ thiĩte na mbere na gũgĩtarĩrio ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation ĩragĩtarĩria ũrĩa mũbĩa ũyũ aragĩkorirwo agĩthiĩ gũtukana na andũ, na ndeto ĩno ĩgagĩkiuga Father Oduor rĩu nĩwe aragĩtukanire na andũ na araiga andũ aingĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo hihi nao nĩ manyitĩtwo. Rĩu thirikari yambĩrĩirie gwethana na andũ arĩa angĩkorwo macemanirie nake. Kũragĩtuĩka Father ũyũ akire gũkũ bũrũri-inĩ aumĩte Rome Machi 12, na thutha wa gũkũ ũguo athire atukanĩte na andũ kũndũ mwanya mwanya, ũndũ ũrĩa kwĩrwo hata kũrehe gĩthĩna ona makĩria. Rĩu nayo page ya Raila Odinga nĩ arauga we ndanacemania na ũrĩa kũrandĩkĩtwo kana gwagĩtuĩka atĩ nĩ aracemanirie na Gideon Saburi deputy governor wa kũrĩa Kilifi, ũrĩa kũragĩtuĩka we na arangĩri yake rĩu nao nĩ monekanĩte marĩ na thĩna ũyũ wa mũrimũ ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu kũragĩtuĩka rĩu ona thoko ya East Africa Community ona nĩ rĩkĩtie kũhingwo thutha wa kĩhoma gĩkĩ gũthiĩ na mbere kĩagagĩtie gĩtaro gĩkĩ Afrika na thĩ ng'ima. Rĩu kũragĩtuĩka ũrĩa indo iraingĩraga na ikauma rĩu maũndũ macio matirahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere kana matigũkorwo magĩthiĩ na mbere. Na rĩu self medicating is risky, medics warn. Page ya 8 rauga atĩ rĩu kũrĩ na wagagu na andũ nĩ mahetwo mũkana matige kũgũra ndawa iria kũrerĩkana nĩ irahota kũhũrahũra na kĩhoma gĩkĩ kana homa ĩyokaga kũnyita andũ. Rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kũgũra ndawa icio, na gwagĩtuĩka atĩ magũtiga gũtarĩ ndawa gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩrĩa andũ marĩkorwo makĩenda ndawa icio rĩu nĩ marĩkorwo na thĩna mũnene mũno. Ũrĩa ugĩte ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo CEO wa Pharmaceutical Society of Kenya PSK aragĩkiuga andũ amwe nĩ maragũra ndawa icio makeigĩra na gũcũngĩrĩria rĩu gũkorwo gũtirĩ na ndawa iria ihũthĩka
hari andu aria makoragwo na homa iyo tondu ni ukoragwo na homa ona eno engi na homa eno yoka kana homa ya kawaida yoka ukorwo gutire na ndawa ici tondu andu ni mambiririe gucigura na guciga micii kuragituika ndeto iyo ethiete na mbere na kumenererio na muingi ukerwo utige wagagu na ikondo ri murwaru utige gwithondeka weterere uthie thibitari nigetha ukorwo ukiheo ndawa icio ndawa iria kuratuika iragurwo ni chloroquine hydrochloroquine na azithromycin ni ndawa ithatu chloroquine hydrochloroquine na azithromycin riu irakienderio gutari prescription ukuga thoma marathi magacigura uguo na aendia ndawa no makerwo makorwo makimenyerera matige kwenderia andu matari arwaru kana matandikirwo ni ndagitari na riu gukurikoni kuria feri riu maundu marathirio na mbere oro wega ota mutugo na andu maraiginoa kuria murikoni feri uria kurerwo andu matige gukwaniriria andu marathi na mbere kugiginyana undu ucio riu ugakionekana andu matire maramenya wega wagagu na thina no gwati wa murimu uyu nayo peji ya 12 riu mundu gwetwo mucirithania mwana David Maraga ni ranaire gukorwo mwaka wa 2016 riria oire wabici ati ni akunina cira maria marikuo no riu macira macio maroneka ta maguthi magiginyanite kugiginyana tondu kwa ihinda riri macira maria matare matuithanie ni 341,156 na riu undu ucio ugakorwo riu uhuthiete na mbere kuhinyiririka na kuaga kuhinga ni undu wa riu magoti kwambĩrĩria kurugamia mihango yamo ni undu wa githagathago giki na peji ya muthia ngatheti ya Daily Nation ni ati riu CBK Central Bank of Kenya uguo gukwete ni rarekereirie kimanjika agia ciringi bilioni 35 gaturumo 2 iria igukorwo igithie hari bengi cia guko bururi-ini gukorwo magiteithĩrĩrio ni undu wa maria maretwo distressed borrowers andu mari na githina gia gugikomba mbeca na ningi hihi guteithĩrĩria bengi ici hihi ihinda riri igumeirwo ni andu gukorwo matiaya aingi matiaya hota gukorwo makiriha maroni mao kumana na maundu na mawira guthogothana riu ni kuingira ngatheti ya The Standard ngatheti ya The Standard irauga stop madness tigai yoroki niguo ngatheti ino iragikiuga stop madness riu coronavirus outrage riu akirwa atiriri mufea utare kihariro wa kanitha wa gathori kiuraumire lo mwitare na coronavirus kana na anyitirwo murimu ya coronavirus athire agitongoria magongona ma mathiko na magongona mwanya undu rore kwirwo aya gukorwo aragwatiria andu aingi kuna na gukuria Kakamega county officials andu official county ya Kakamega aria maraumire bururi-ini wa Italy na aria mathire magitukana na andu o muthenya wa ira niyo marekirwo kindu gitagwo forced isolation nikio ngatheti ino yandika tigai uguruki stop madness na kwa mwena wa Naroko pastor araumire Sweden na arathie pate-ini ya kanitha iratongoretio ni kanitha na riu undu ucio uragikorwo waya gukorwo ni uratumire onake akorwo hiye kiiga andu aingi wagagu-ini na kwa Anan uyu ni sister araumite Spain Anan arauma Spain na ihinda ria thiku kenda akoretwo agicemania na andu kuria mwena wa Makueni gutari kumaka kinya riria muthenya wa ira aroirwo tanyagahire ni undu wa kuigwa keheri-ini ni self quarantine forced quarantine haya na riu ngatheti no hari iguru kandika riu gutiukaine maundu megie kigeranio ya KCPE na KCSE tondu riu murimu uyu ni uthiete na mbere o kugitira andu hinya kana githina riu timetable ya mathukuru ni wikitie gukobobana na riu maabitha a ministry ya githomo matingithie kuria bururi wa Ngeretha kurora uria igeranio ithondekagwo tondu riu horo wa guthie ni kanyanga peji ya keri riu iragikiuga ati riu iragitariria uria mufea utari na githagathago akorirwo agicera na riu kuragituika auma kurerwo Italy aracerire na ari na dalili cia coronavirus na ya gukorwo gwatitie andu aingi kuna na mundu wetwa Gideon Saburi ndeto yake no thiete na mbere gukiandikwo uria acicokire guko bururi-ini kuma Germany mweri 5 agicoka riu agitukana na andu aingi amwe yao mari atongoria agiuteti na riu agituika ati riu athine mathiete na mbere na kuhutio ni thogora kuongerereka
kuria muthenya wa ira andu marakaire muno makiuga makiria na kuria mwana wa Githumo riu kuma kundu marauga thogora wongereirwo na gicunji kinene muno na makauga ta kundu kuma bondo guthie Githumo marongerwo maraha 350 kuma 250 na kundu kungi gwagituika kurongerwo na makiri ma ciringi 400 na kuma na Ikuru kuma Githumo guthi na Ikuru na ciringi 800 handu ha 500 macio ni mathogora maria mathire na mbere mongererekete thutha wa ngari kwirwo ikuwi andu anini na ene ngari magathi na mbere magitetaga makiuga marahuthira maguta na maguta mari na goro na riu state tap phones of isolated cases gwagituika ati riu aria maratuika isolated thirikari yarumirira thimu ciao o muthenya o ndagika matikehere kuria maigitwo na maume kuo magatambie kinguki giki riu ya ni ndeto gutaririe page ya 8 uria riu ministry ya githomo ndingimenya uria guguthi thutha-ini tondu riu kalenda yayo ya mathomo nirikitie gukobobana tondu matingihota guthie kuria Ngeretha kurora igeranio ria ithondekagirwo cia KCPE na KCSE na riu guikaritie ro uguo gutaramenyekana ni atia na riu Akenya ni magukorwo kuria gutakinyaga network wega riu thirikari ya Kenya ni irekiranire ngirimiti na kambuni ya Google nigetha kuheana network ya 4G kuringana na ndeto iria yandikirwo ni ngatheti ino undu wa rekereirwo kirore muthenya wa ira gatagati ga thirikari na Google na riu Google igukorwo kugerera Telecom Kenya na Google ni makunyitanira kuheana 4G network uragituika ati kaingi ni guteithiriria na muno ni guteithiriria kuri gutara network na andu ni marero marutire mawira mucie riu network eno iri koragwo ni mabaruni mariumbukagio magathie riera-ini kuria mari koragwo makihe andu 4G in network hatiri undu tangaja riu angikorwo ni ukuna watho wa kwaga kwigitira kumana na coronavirus kuringana na page 10 riu ugukorwo wi thina-ini muno na ni ugukorwo ukiohwo gitanyihire miaka 3 ucio ni uge urekereirio ni President Uhuru Kenyatta na thirikari na kwira andu no kinye marumirire maundu maria magiriire gukorwo magikwo gugitigirira ati ni mahurana na kinguki giki na ni muthia wa maria twakung'etaria ngatheti ni cia muthenya wa umuthi ina ni ngatheti ya The Standard na ni twashoka hiyo niyo ngatheti ya The Standard na headline yayo ni Stop Madness tiga yuguruki ugo ngatheti ni randika na hiyo ngatheti ya Daily Nation yo twakeng'etia ni weyo na headline yayo ego gikiugite how Kenya shall caught in death uria a Kenya marauha kuha ni takwenda uka ni kuha gikuo ugo ni ngatheti iragikiuga na itanarikia gacokia ngatho niwe wanyitanira nanie mundu gwetwo Alice Nyoka Viera good morning Kanyira the Moses Kanyira TV Kilimani we are tuned we really appreciate your hard work you are doing to keep us well informed thenge muno na Ngai akurathime ona ithio turathime Moses Kanyira TV John Getema alakiuga pamoja sana Bint School alauga kabisa alauga niko John Getema alauga Kenyans for sure we need to hear what the government is giving the directives because we have need to stay at home for sure twage ati tumerera thirikari rauga ona akorwo ni kinya gugeikara mucii tondu riu ti kwega ni mundu gutwo John Getema Patrick Kanyim rauga morning Moses kugojea sana mitaboni leo ni wacherero hanini but that God you are here ni kumana thina wa kindu gitagwo thitima naguo no kinya tungetha njira ingi cia gukorwo tugiconnect mao indo ta generator ituteithiririe gukorwo tugiukarera-ini imwe kwemwe na riu thitima mwena uyu ona itiracoka no twichoje tondu ni twa connect na njira ya ingi cia generator pole sana ni wa gucerithiria muthenya wa muthi John Gekeri morning Mr. Kanyira following you well from Qatar may God have mercy to us for this coronavirus Ngai atugitire Kihoma giki na ukio Ngai aringe kia mahoma eno ethire no nda ni mathina mbere na kwigitira uguo thirikari arauga tondu Kihoma gigi atuthukama ni ndio ria tugwika koguo rekei twike uria tutige guteng'era riria guthukire turore riri twenda ihinda ria gukorwo tukigiririria hatiri undu ta nganja icio ni ngatheti ciere nguciarite ta mwere na mukombi na ugie na muthenya mwega muthenya
urire umithio muthenya wa Ngai guturangira na muthenya wa andu mathi na mbere na kuhoya na ko ni muthenya wa kuringirwo ciama ni Ngai na makiria ndu wa king'oki giki gia Kihoma gitikanyarire bururi uyu witu na makiria ona thi ng'ima tindia thayo nie njitagwo Moses Kanyira.